Bara cia utongoria university-ini wa Kenyatta uria wikaine ta KU itigũthiraga ciatĩra na rĩu cionekete gwakĩrĩria ona makĩria kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kana vice chancellor kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra retire ya Professor Paul Wainaina. Bara ici ciumanĩte na ũrĩa mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩu ikoretwo igĩterevwo gũgĩkwĩrwo kũrĩ na guoko kwa maabitha anene ministry-inĩ ya gĩthomo arĩa marenda gũthoga mĩhang'o ĩno na gũtua itua rĩa nũ ũkũihũria gĩturwa kĩu. Ithenya rĩrĩa rĩagucĩrĩirie maprofesa 11 rĩanĩrĩirwo Dithemba-inĩ ya mwaka mũhĩtũku na mĩhang'o ya kũhũnga arĩa maramereria matagĩturwa kĩu ĩgĩtabanio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, ĩndĩ moimĩrĩra matirĩ mararekererio. Thutha wa mĩhang'o ĩno gũtirihwo na kuoya ihinda mũhotani angĩkanĩrĩrwo, Profesa Wacheke wa Njohi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahũngirwo nĩ ahiũkire igoti-inĩ rĩa Kiambu na kũhanda cira wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno, akiuga arĩ na ũira mũiganu nĩ wahotanire na marks cia igũrũ mũno, ĩndĩ kũrĩ na kandi hithania na gĩturwa kĩu rĩu gĩkirie kũmũrĩra. Profesa wa Njohi ũrĩa wanatungata ta vice chancellor mũnyitĩrĩri nowe mũrũgamĩrĩri wa mathomo university-inĩ ĩno na arauga kũrĩ na mũcoro wa gũthoga maimĩrĩra mũrũgamo ũrĩa igoti rĩiguanĩire naguo na kũrũgamia mĩhang'o ya kũihũria gĩturwa kĩu nginya cira ũrĩa Wacheke ahandĩte ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Maya magĩthiaga na mbere mũthĩ wa wagatatũ, igoti nĩ rĩrarekereirie watho ũngĩ wa kũgitĩra Profesa Wacheke wa Njohi thutha wa kanjũ ya KU kuga ndĩkũmwerũhĩria kandarathi yake wona yathira ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo university-inĩ ĩyo. KU yathĩtwo kwerũhĩria wa Njohi kandarathi ĩyo wona itĩna rĩayo rĩathira mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Profesa wa Njohi akiona ũhotani igoti-inĩ, commission ya wandĩkani wa aruti wĩra a mũingĩ ya PSC nĩ yandĩkĩire kanjũ ya KU ĩkĩenda ĩcagũre nũ ũkũihũria ithenya rĩa vice chancellor gatagatĩ wa marĩtwa matatũ marĩa PSC ĩkinyĩirie kanjũ ya KU thutha wa kwaranĩria na minister wa gĩthomo. Marĩtwa matatũ marĩa maneanĩtwo nĩ Professor John Okumu ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩwe watongoririe thutha wa kũhũngwo, angĩ nĩ Professor Stephen Odebero na Professor Godfrey Mse. Irũa-inĩ kũrĩ kanjũ ya KU, commission ya PSC yugĩte Profesa Wacheke wa Njohi ndaheirwo marks kuona ndakinyanĩirie ikĩro iria irabatarania cia gũtungata ta vice chancellor. Maitho mothe makĩria ma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rĩu marĩ university-inĩ wa Kenyatta kuona kana kanjũ ya university ũcio nĩ ĩgũtea watho wa igoti kana nĩ kwamũra mũrũgamĩrĩri mwerũ gatagatĩ wa atatũ arĩa mendekithĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.